taũni-inĩ Meru, famĩlĩ na arata marũrũnganĩte gũkũ magĩcakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao Dominic Burungu, ũrĩa ũrarĩ ndereba wa rori ya iria ya Meru, ũrĩa wĩrĩkanĩte kũragwo mwena wa Voi. Marorete wabici-inĩ ya komishona wa Meru, aikari aya marenda ministry ya ũgitĩri ĩingĩrĩre kũmateithia kuona kĩhoto kĩa mwendwa wao. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ arata, makiuga mũtigairĩ aroragirwo na njĩra ĩna kĩriga, na rori ĩrĩa aratwaraga nayo iria ĩraiywo. Sisi hatuwezi dhulumiwa, tunyamaze. Na kwa profesa ambaye ni ndugu yetu, sisi mheshimiwa, tunakuomba ili tendo ambalo lilitendewa ndugu yetu, we are demanding for justice. We are demanding for justice for our brother. So tutawaeleza, tunataka by Monday tusikie mtu amefikishwa kotini, na akifikishwa kotini tunaomba mahakama isimwachilie hivyo hivyo. Mũrũrũngano ũyũ ũhatĩkĩte mĩhang'o ya ũkui kwa ihinda taũni-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.